Gũkũ Nairobi nakuo nĩ gũthũkire mũno. Mĩici ĩrahũthĩra nduthi kũiya andũ kũgutha. Tarĩu harĩa Iciri na ngathĩti ndio yacererwo atĩa kũheana ndeto ici ndaheirwo kiumia nĩ moganire. Mũndũ o akũrathwo na agatunywo ciringi milioni 3,900 akuĩte. Akuĩtwo na nduthi, nĩ ndonire video ĩyo. Akuĩtwo na nduthi, akuĩte bahasha. Nduthi ĩngĩ ĩgĩũka ĩkĩrũgama rĩu cike kuhanĩrĩria. Oyo mundu akiuma na mucinga kũgutha oyo bagi yake ina mbeca na oyo nĩ gũkĩrega akĩrathwo na ndikana gwathire atia no thigari marauga mena video ĩyo nĩ maramĩthuthuria nĩgetha manyite moneka no manyite mũici ũcio warathanire na akĩiya ciringi milioni 3,900. Rĩu tũrerwo atĩrĩrĩ he kũndũ kũrarĩ thayũ mũno ona tũrathiaga magũrũ kĩrĩrĩcua nĩ kũũru ndũkathi na kũu atĩ ũguo mũthia kũwoku na ndĩritũ mauma studio ũkũguthwo thimũ na maroka na nduthi na thimũ ici maiya-rĩ nĩ iratwarwo kũ taũni na nĩ ndana nĩ mathiaga kwendia munene wa borithi nĩ ndana arutĩte mũkana if you are a mobile phone technician acio no angĩkorwo we ũthondekaga thimũ ici cia moko or repairer ni ũndũ ũmwe stop handling stolen ndũkanoe thimũ ya kũiywo we fundi wa thimũ ndũkanareherwo thimũ ya kũiywo ũmĩthondeke tondũ nĩ mũrareherwo thimũ mũ flash ona gũtuĩka mũkana ũcio twana wĩigua no nĩ werwo do not handle stolen phone kũndũ kũrĩa gũtuĩkĩte notorious mũno gũkũ Nairobi Thika Road Kirinyaga Road waciona na River Road Ngong Road Kayole Kayole agahutire kwagira Kayole gutiga kugwetwo maundu ma crime Rangata Kebera na Kawangware. The thieves are so ruthless ndukamugirie thimu nĩ egũkũraga by then nĩ egũkũraga nĩ ũndũ wa thimu nĩguo mũthigari arakwĩra okari mune wago ndũngĩ mune thimu mutikarwa na mũndũ ũcio na maroka na nduthi na nĩ armed taru kahinda ka nona wiki igĩrĩ mĩeri ĩrĩ he thimu 234 cionekete kũrĩa Kayole thimu icio toko cingĩthuthurio ĩmwe yacio rĩ nĩ ya mũndũ ngara rĩ gũkũ Kiprono Mainagi Bruno nĩ akuthirwo yake Kawangware leta simu no reke ngwĩre tondũ mũkana nĩ ũrutagwo andũ makaga kũigua ũngĩnyitwo na thimũ ya kũiywo na nĩ ũkuohwo ĩni ukaja ukoraga ũrathi na kĩndũ gĩtagwo stroke 2 tondũ kwĩrwo atĩrĩrĩ simu tumeipata leta bunduki ulitumia ikicoke korohe mũndũ wakuire iworagirwo ni mada mũndũ woragirwo na wewe haha na thimũ ya kũiywo mũndũ wa soka ndendo rugame hau kĩanda hena a landmark rolling na mathati mega mathaa nĩ mathiru